Mũrũrũngano ũyũ ũrĩa ũtabanirio taũni-inĩ ya Naivasha ũkĩte thikũ nini thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũthiru itũra rĩa Naivasha nĩrĩo rĩtongoretie harĩ ũrĩhi wa magoti kaunti-inĩ ya Nakuru, ũndũ ũrĩa marauga kĩgĩna kĩu gĩtirahũthĩka kũmatambiria motungata makinyanĩru. Aikari aya maugĩte hatirĩ kĩguni monete thengia ya kwĩrĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara, utambia wa maĩ matheru oro ũndũ ũmwe na motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Naivasha. Barabara shoku imeisha na ukichelewa siku moja kanjwa na kukimbisha hapa kama muisi. Sisi kwani tutaelekea wapi? Hospitali haina madawa na hata haina madaktari. Kadi unalipa 100 lakini ukienda pale kwa hospitali haupati dawa. Na tumeambiwa ni level 5. Tukiona zile services zenye ziko pale haifai kuitwa level 5, inafaa kuitwa dispensary. Vijana wangapi wa Naivasha wameajiriwa kazi na serikali ya Lee Kinyanjui? Vijana wangapi? Ni mamenereirie gavana wa Lee Kinyanjui makiuga ni akoretwo agithutukania aikari a Naivasha hĩndĩ ĩrĩa mieke ya mawĩra iraheanwo kũrĩ mũingĩ nĩ thirikari ya kaunti. Maswali haya nikiauliza kule bungeni, Lee anasema ataleta vita. Sasa tunauliza Lee Kinyanjui akuje aangalie hii hospitali, aangalie maendeleo ya Naivasha. Ona kuri oguo mwaria wa kaunti ya Nakuru Betty Obocha augite thirikari ya Kinyanjui ni irabanga kuhuthira muigana wa ciringi mirioni 376 cia kuheriri tauni cia kaunti ya Nakuru. Riu aikaria ya Naivasha ni marikia kuneana makaya mao kuri wabici ya gavana mwena uyu wa Naivasha kuria mahete gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui mukana wa thiku 14 akorwo athingatite makaya mao na wona kwaga uguo matikuri haigoti. Mũrũrũngano uyu wa Naivasha ukite oriri aikari aitura ria Icuga riria rikoragwo muhaka-ini wa Nyeri na Laikipia mateteti atongoria ao ni kwaga kugathika mitaratara mikinyanĩru ya wathani wa ũkũria wa itura ria Icuga. Aikari aya maugĩte thirikari ya kaunti ya Nyeri ni mateanĩirie tondu mari muhaka-ini wa kaunti ya Laikipia na Nyeri kuria maugĩte ati mitaratara ya uthii wa na mbere ndimakinyagira kuona me muhaka-ini. Tumekuwa sijui kama tuko Laikipia ama tuko Nyeri, kwa sababu maendeleo ya hapa iko chini sana. Akorwo ni maĩ ni magire itura riri tuheagwo maĩ itura riri ria Icuga ni andũ nĩ Laikipia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.